Thikũ nini thutha wa gĩkundi gĩa Gĩkĩngĩ kũiywo ng'ombe yao ya mũigana wa ciringi 50,000 iria maronganĩrĩirie hamwe nĩguo mahote gũkũngũĩra thigũkũ ya Kirithimathi oro ũndũ ũmwe na mwaka mwerũ wega, rĩu ngavana wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ nĩaiguĩte kĩrĩro kĩao na kũmahoreria kũrĩa mahete kĩgĩna gĩa ciringi 50,000 nĩguo magũre ng'ombe ĩngĩ matikae kũrwo nĩ cama wa thigũkũ. Thutha wa ngavana kũigua maũndũ macio, nĩ aratũtũmire kũndũ gũkũ, aratwĩra tũke tũmacokerie gĩkeno kĩao, tondũ nĩ wona maikarĩte ibinda rĩu rĩothe macangaga mbeca ketha makacirĩa Christmas, arabu nake mũiyi oke amebererie gĩkeno kĩu nĩ kaũndũ koru, koguo aratwĩra tũke tũmaretere ng'ombe yao makenanĩre na arĩa angĩ magĩkena. Ng'ombe ĩyo ĩratanyĩtwo kũhũnia mĩciĩ 43 Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa amemba maraigaga kĩgĩna gĩa ciringi 200 o mweri nĩguo gũkinyanĩria kĩroto gĩa kũrĩanĩra thigũkũ hamwe mbere ya ng'ombe yao ĩiyĩtwo na gũthĩnjwo nĩ andũ matoĩkaine. Roma memba 40 na twambagĩria gũcĩba mbeca kumagia January ciringi o mũndũ 200 maĩrĩ maĩrĩ. Mbeca ici tũcĩbaga ũguo nginya mweri-inĩ wa December, tũkagaya imwe na imwe tũkagũra ng'ombe. Nĩ tũrabotete kũgũra ng'ombe ya 50,000. Kĩrĩa gĩtuĩkaga thĩinĩ wa gĩkundi nĩ gũkorwo tũkĩbotha mbeca o mũndũ magana make aĩrĩ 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 aĩrĩ. Tũna hope atĩ hĩndĩ ĩmwe thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwa thigũkũ nĩ tũkarĩa thigũkũ. Amemba a gĩkundi gĩkĩ nĩ matarĩirie ũrĩa maraihũrĩtwo nĩ hahũ thutha wa ng'ombe yao kũiywo nĩ amu kumi rĩrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩambĩrĩirie mĩaka 10 mĩthiru makoretwo magĩkũngũĩra thigũkũ ya mwaka mwerũ hamwe na itanya rĩrĩ rĩratigĩtie hanyeni na marigũ gũtĩra mwaka ũyũ. Na rĩu tũrarĩ tũkũgĩa kwaga mwĩboko nĩ ũndũ ng'ombe ya gĩthii ya gĩkiwa ĩ tũrakĩrĩ tũkĩrĩa ndĩ mweri 31. Kwa bahati mzuri gavana witũ nĩ aratwĩciria nĩ wa igũrũ na no njuge Ngai amũteithie na amũige bandũ bega mũno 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 tondũ ũguo atwĩka gũtirĩ mũndũ wa gũkũ ndangĩciria no atuĩke gĩko ta kĩu. Nĩ tũrakena mũno mũno twĩ gĩkundi tondũ rĩu nĩ tũkũrĩa nyama ona rũciũ tũgathiĩ kũgũra ng'ombe rũciũ rũciũ ĩĩ. Rĩu gĩkundi gĩkĩ kĩrĩ na ũndũ wa gũkenerera kuona ngavana Anne Waigũrũ nĩaiguĩte ruo rwao na kũmahoreria rĩu makĩenda ũgitĩri ũgacĩrithio makĩria nĩguo matige kũnyamario nĩ tũrĩa nĩme mwena ũcio. This area ti bara ti distance nene no area ĩno ũkonaga ng'ombe citũ no kairathi no kairathi no rĩu twakĩũria atĩrĩrĩ rĩu ĩ nĩ atĩ tũgwĩka ũngĩ rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia mũno tugaga nĩ sub-cibũ. Rĩu tũgagĩeterera ona twamũbũrĩra thimũ na njĩra nguhĩ na ndĩkwaria ũru no tũkona there's no steps. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu.